Kũgĩa nduthi bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ ũmwe na kũrika biacara-inĩ ya ũkui wa nduthi nĩ ũndũ ũngĩ. Wĩra ũrĩa wonekanaga ũrĩ mũhũthũ maitho-inĩ ma aingĩ wambagĩrĩria na nditi mbere ya mũtwarithia wa nduthi agĩte na ũmĩrĩru. Hĩndĩ ĩyo na gũkĩgathĩkagwo mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩterebaga rũhonge rũrũ. Kũrĩo na gĩkundi kĩa andũ matarũmagĩrĩra mawatho maya na ciĩgwatio cia atĩ ona gĩthaka gĩtarĩ hiti gĩtiagaga kũnunga. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Biacara ya ũkui wa nduthi ona ĩkĩonekana gũkorwo ĩrĩ hũthũ na ya raithi maitho-inĩ ma aingĩ kwambĩrĩrio nĩ mũndũ o wothe. Ĩkoragwo ĩtitikĩte ngarama ya mbeca o kuma mũthenya wa mbere wa kũgũra nduthi, kuma ngarama ya marũa ma gũkorwo barabara-inĩ kana license, kũrĩhĩra irima rĩa nduthi kana thitĩnji, marĩhi ma kũingĩra sacco, service ya nduthi gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ndambirie na kabaiki ngĩonganĩrĩria mbeca ũguo cikĩongerereka ngĩgũra karima ka nduthi nĩ ũndũ rĩrĩ gũkũ taũni Thika ndũngĩkua na nduthi ũtarĩ na irima. Nĩ ndagũra nduthi ndeciragia nĩ gũkorwo he hũthũ, no ndokire kũmenya hena maũndũ mangĩ batiĩ kũrũmĩrĩra, tondũ Thika taũni ũngĩingĩra nduthi ĩtarĩ na kondi ĩno, nduthi yaku ĩthiĩ ĩnyitĩtwo. Mũndũ angĩthiĩ agũre nduthi, wona woka irima-inĩ ritũ twambaga gũkũnengera officials, hena chairman, official yake othe, chairman, vice chairman, deputy othe na ma-DM, twambaga tũkamenya mĩtugo yaku, tũkamba tũgagũtuĩria mĩtugo yaku. Ngarama ĩno yanatũma amwe ya atwarithia a nduthi kũremwo kũingĩra biacara-inĩ ĩno kumana na mũrigo wa marĩhi. Ĩndĩ kũringana na ũrũgamĩrĩri wa nduthi, mawatho na mĩtaratara ĩno nĩ ĩteithĩrĩirie hanene harĩ kũrũnga rũhonge rũrũ. Harĩ o tũkosti tũngĩ tũgũbataraga tondũ ndũngĩũka ũingĩrĩte irima-inĩ ũguo. No ta ngari, tondũ mũndũ wa kũgũra ngari ũngĩthiĩ sacco-inĩ no nginya kwĩna mbeca iria ũkũruta cia sacco. Rĩu ona nduthi noguo, especially mostly irima-inĩ rĩrĩ ritũ, marima marĩa mangĩ rĩu ndikĩũĩ mĩtaratara yao, no rĩu mũtaratara witũ nĩ ũcio. Rĩu nduthi ti ta tene ũrĩa twagũraga nduthi tene ũngĩte ũingĩrĩte wĩra. Tene twagũraga mũndũ agũraga nduthi wara ũrĩrũgama, no thikũ ici maũndũ nĩ macenjirie tondũ andũ aya matũthũkagĩria wĩra, kwĩna mokaga kũiya gũkũ taũni. Na rĩu kuma hingo ĩyo nĩ wagũra nduthi ũthiĩ ũgethe irima. Mbere ya mũtwarithia wa nduthi arikĩte kwĩyũmba na arĩa angĩ, ambaga gũthũrimwo na kinyi, na mbere ya kuĩrĩ irima-inĩ rĩna rĩa nduthi kana thitĩnji, kũrĩ marĩhi ambaga kũrĩha magatagatĩ ga ciringi 10,000 nginyagia ciringi 30,000 kũringana na harĩa mũndũ angĩenda gũkuĩra. Twacoka tuona wĩ mũndũ genuine, rĩu kũingĩra irima-inĩ ũbataraga kũgata share. Share ĩno itũ tũkoragwo na maita merĩ. Hena share ĩkoragwo waingĩra irima ũkaga na nduthi ĩmwe, na hena ĩngĩ ũngĩũka ũngĩũka wĩna nduthi igĩrĩ nĩ ũkũingĩra. Rĩu share icio mbeca cikoragwo ci different. Hena share ĩyo ya nduthi ĩmwe ũkĩingĩra ũrĩhaga 30,000. Ĩyo ya nduthi igĩrĩ nayo ũkĩingĩra ũrĩhaga 45,000. No kondi nĩyo yokĩte, no kondi ti njega mũno tondũ thikũ ici borithi nĩ iranĩmĩrĩra mũno nyamũ ĩyo, tondũ ũka na gatuthi gatarĩ na kondi ũrabuatwo nginya arĩa ũrĩrũgama. Ta gũkũ Nairobi, nĩguo wĩtĩkĩrio gũkuĩra gũkũ, no nginyagia mũtwarithia wa nduthi amenyithanio na borithi oro hamwe na maabitha a kanjũ, na kũringana na harĩa arakuĩra ũrĩhĩre ngarama ya gũkorwo ũrĩ mũmemba mwerũ waho. Ngarama ya gũturithia nduthi werũ wona wa mĩgũra kana service fee nĩ nditi ĩngĩ yũkanaga na biacara ĩno ũgũrĩte nduthi njerũ ona kana ngũrũ. Niĩ ndagũrire nduthi yakwa 70,000. Rĩu kondi irima, mbeca cia irima ndagũrire yakuĩ 20,000 ũthiĩ na mbere. Rĩu kwĩna cia kondi bado, nona kondi no nginya ũthiĩ rĩngĩ ũgũre, no nginya ũgũre nondũ gũkũ ndũngĩtwarithia nduthi ũtarĩ na kondi. Atwarithia nduthi marauga wĩra wao ũraritũha makĩria o gwakĩa kumana na magoti marĩa magathĩkĩirwo spare cia nduthi, ungumania barabara-inĩ, thogora wa maguta ona gwata kũhatĩrĩrĩka kwa mĩhuko ya athii arĩa maumanĩte na gũthiĩ magũrũ gũkinya kũrĩa mahũthagĩra nduthi. Ng'ano cia nduthi kuma Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.